na Nibs College no kuo ndakiuma muthi nyuma ya kuria Ruiru ndagĩũka ngĩhiũhĩte na ndagĩkora itu nĩ rĩahingũka gũkũ taũni kwĩna mbura na ndikĩrĩ na ũru no ndĩratara mbeũ njĩthĩ kana Gen Z na no marathi na mbere na kũnũmĩrĩra Facebook na TikTok nigetha twaranirie na ndakena nĩ gũka. Karibu sana. Na ithuĩ tũkĩrĩ o gũkũ no tũragaragaria wega. Yes. Rĩu ndĩrenda tũingĩre nĩ ũndũ wa mahinda tũingĩre ciũria-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ kĩa mũirĩtu ũrauga atĩrĩrĩ she is 26 years na akauga mũtũrĩre wake wothe akoretwo mũkristiano mũrũmuma, committed in church, very prayerful, na nakauga nĩ akoretwo nginya akĩhoya Mwathani amuonie the right person wa gũtuĩka mũthuri wake. Akauga he mwanake macamanirie and she prayed about it na akĩonio ũcio nĩwe na makĩambania magĩkĩanjia ndũgũ ya wendo magĩtwarana wega no akauga just somewhere along the way akĩrealize mwanake ũyũ nĩ marangagio ũguo we na tũirĩtu tũngĩ. She kept praying about it tondũ nĩonaga ũũ nĩwe gũtuĩka future husband. Then 2 weeks ago nikasikia ana date dem mwingine walionana kwa youth camp. I'm very frustrated na naomba kuihusu. Naomba kuihusu. Sasa nitafanya nini auntie? Okay, mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ arĩa metagwo church girl kana iritu a kanitha na niĩ ndirahũra kanitha tondũ niĩ ona ndĩ mũkanitha ndĩ mũkristiano na nĩ ndĩaga nginya gĩathĩ no nĩ harĩ mahĩtia mangĩ marakorwo na church girls tondũ ngĩthikĩrĩria rĩ arauga nĩ ahoyaga Ngai amũhe mũthuri na Ngai akĩigua no hagĩcoka hagĩũka mwanake no mwanake ũyũ rĩ hari na maundu onanagia no mũirĩtu rĩ akaga kũhingũka tondũ church girl ona mahĩtia thĩinĩ wa relationship rĩ ndamatuaga ta red flag amatuaga ta ngoma agathi akamahoera nĩarauga prayed about it. Rĩu rĩ nĩ ngwenda kwĩra church girl atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kũinivuvu Ngai harĩ mũrata waku wa kĩhiko tondũ ithuothe nĩ tũrabatara Ngai no ndũkahinge maitho na ndũkahingwo maitho nĩ ũndini. Koguo rĩ angĩkorwo nĩ wahoya Ngai akũhe mwendwa rĩ wambĩrĩrie kuona red flags rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai araria. Koguo tiga gũcoka o mahoya-inĩ tondũ wera wauga atĩ ehererio red flags rĩ nĩ kũhinga ũrahinga wendi wa Ngai. Koguo rĩrĩa mũirĩtu ũyũ onire mwanake ũyũ nĩ aracukwo na tũirĩtu twa kanitha rĩ hau no ho angĩahingũkire maitho amenye no red flag na amenye atĩrĩrĩ ũyũ ti mwanake ũrĩa ndendaga no ũhoro mũingĩ wa kĩroho rĩ ũkĩhĩngĩca kairĩtu karĩkũ gaka okorwo nĩ ũrathiĩ kũ date na wĩ wa kanitha hingũria maitho maku ma mwĩrĩ tondũ macio nĩmo Ngai ahũthagĩra hingũria matũ maku tondũ macio nĩmo Ngai ahũthagĩra no tiga atĩ wona ka red flag ũgathiĩ maru-inĩ. Ũhoro wa dating no horo wa ũndũ wa spirituality nĩ itigaine no Ngai akoragwo thĩinĩ wacio. Ningĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ ahoya Ngai rĩ hihi toko nĩwe waugire werire Ngai ndĩrenda ũyũ akahana ta araingĩria Ngai box and God is so sovereign, he is so supreme ndũngĩmũingĩria handũ mwĩre we Ngai he ũyũ. Koguo nĩ acoke o mahoya-inĩ no amenye atĩrĩrĩ ona hĩndĩ wacukagwo rĩ ciarĩ red flag akĩaga kũiginwo rĩu akĩiginwo rĩu ũrĩa gwĩka rĩ eterere mwanake ũyũ akĩmũhe nafasi makĩhikanie no cio aradate eherere na ndiru na break up rĩu nĩgetha move on hatirĩ ũndũ ũngĩ. Haya nĩ tũthiĩ kũrĩ onake nĩ mwanake arauga auntie I'm your keen follower no akauga atĩrĩrĩ relationship zangu zinaharibikanga juu ya insecurities please nisaidie I have been to several na zote zinaharibika juu I'm very insecure. Koguo ũyũ monana na mũndũ ndahotaga kũiga relationship na no amenya rĩu insecurity nĩ rĩrĩ nĩ atĩ hihi aingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno rĩ atindaga insecure. Andũ aya nĩ arĩa ũiguaga magĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkamera wĩkũ agakwĩra wĩ nyũmba agakwĩra atĩrĩrĩ ũingĩre kĩoro flash jigue maĩ macio etĩkie wĩ nyũmba andũ aya rĩ nĩ arĩa wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ hĩndĩ na matatũ-inĩ
agakwira atiriri nengero cio mwikaranĩtie nake rĩu ĩyo nĩyo insecurity na ningĩ andũ aya nĩ arĩa wĩraga wĩ handũ magakwĩra atĩ nĩ tũthiĩ video call ĩyo nĩyo insecurity na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta relationship na insecurity ta ĩyo ũguo ũrĩa mwanake ũyũ arenda rĩ insecurity ĩno yake rĩ yumĩte handũ no akorwo the past relationship rĩ he mũndũ wamũhenirie rĩu mũndũ ũyũ amũhenia rĩ rĩu akĩgĩa na insecurity rĩu agĩciria atĩrĩrĩ airĩtu othe rĩu nĩ toĩ wamũhenirie koguo nĩ arabatara ahe security a chance auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno no ndiendaga kũmenya mararia nao ndiendaga kũmenya eko niĩ rĩ nĩ ngũhota kũmũtrust wona ahe trust a chance nĩ akũhota kũdeal na insecurity no no agakũmĩhe a chance au arĩtindaga agĩteana tondũ gũtirĩ gathaia mũndũ ũngĩenda kwĩrwo atĩ wĩku ta rĩu ũguo nĩ kũraura ũmwĩrage kũrĩa ũrĩ nĩ kũraura agakwĩrwo mũthiĩ video call nĩgetha one mbura nyone hau ũraurĩrwo nyone hau ũraurĩrwo nyone nginya kana wĩhũre mbica nyone ka wĩmurĩre mwĩnaũ nĩkĩ mũreka rĩu ne thimũ ũrahe thimũ mũndũ ũtoĩ kia Brenda mũndũ mutumia wake akia Brenda oende ahura kero akia Brenda akia Brenda ndio mayoka mucie akioria mwana mamu anywa eko nyenyo ni uma na Brenda akĩbangwo wega ta wega rĩamenyekire oragia Brenda haya rĩu nake mwanake ũyũ rĩ ũguo noguo akũbatara kuga atĩrĩrĩ kwĩhoka mũndũ nĩ kĩheo kĩmwe kĩa mwanya na tũtihokaga andũ tondũ nĩ ega no twĩhokaga andũ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda gũtuĩka ehokeku ũyũ nake aroria atĩrĩrĩ nĩ mwanake wa mĩaka 26 auga ena challenge arauga hĩndĩ ciothe rĩ every time I fall in love with an older lady akauga kwa ihinda rĩrĩ rĩ ũrĩa menake rĩ akauga nĩ mũkũrakũrũ kidogo tondũ ena mĩaka 40 na nĩ ageretie piũ kũmũtiga but has not been successful na akauga kwanja nĩ neighbor yake ageretie nginya gũtiga kũmwarĩria lakini imekuwa ngumu rĩu arenda mũteithia anti Turufena koguo rĩ endanĩte na mũtumia wa mĩaka 40 na nĩ neighbor yake aya ngani arĩa tũiguaga marugagĩrwo kamũkimo mũndũ akiuma ũguo agakorwo anengereirio na gastiu gatũboga na rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ no nginya akorwo nĩ wa mĩaka 20 kĩndũ tondũ arauga is 26 na mĩaka 40 rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa endanĩte na mũtumia ũyũ tondũ no mũtumia ona ti mũirĩtu rĩ nĩ ingĩrire gĩterenge-inĩ kia wendo wa mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũgĩ kũmũkĩra ona century rĩ tia century imwe tirika rĩmwe tondũ ũyũ nĩ Gen Z nake mũirĩtu rĩ nĩ tuge nĩ ta milinio nĩ milinio marĩa makũrũ milinio arĩa akũrũ nĩ milinio marĩa makũrũ harĩa milinio yanjagia mbero ya mbere marigainie na Gen X na hau mariganĩtie hau na Gen X rĩu koguo rĩ mwanake ũrĩa gwĩka rĩ no nginya atue itua kĩrĩa kĩratũma agerie kũmũtiga akaremwo rĩ nĩ atĩ ndarĩ aratua itua rĩa kũmũtiga na mũtumia ũyũ nĩ amenyire ona ũngĩndiga no kamũtego kanini ngũkũigĩra ũigĩre box ũcokio box ĩrĩa ũrarĩ koguo mwanake ũyũ nĩ atue itua rĩa kũmũtiga gũtua itua rĩa kũmũtiga nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ nĩgetha weherere wendo ũyũ toxic tondũ nĩ toxic rĩ atue nginya itua rĩa gũthama broti ĩyo athiĩ broti ĩngĩ ningĩ mũirĩtu ũyũ mũtumia ũyũ rĩ o ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmũrega rĩ noguo mũtumia ũyũ agũthiĩ na mbere na kũmũraihĩrĩria no ti gwĩtĩkĩraga akamũrega agetĩkĩra akamũrega nĩ aramũhega chance karĩrĩ ona ũngiuga ũmũthĩ nĩ wandigarĩ ndingĩgwĩtĩkia tondũ ũguo nĩguo uga rĩu haha nĩ itua agũtua na itua rĩu rĩkorwo rĩrĩ rĩa itua rĩa ũndũrũme auge niĩ nĩ ndauga nĩ ndeka atĩa nĩ ndamũtiga na nĩ ndauma nginya rĩngĩ thĩinĩ wa broti ĩrĩkũ ĩno no itua rĩrĩa agũtua from his mind kana na hakiri ciake maya mangĩ nĩ kũburu na eherere mũtumia ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka tondũ rĩu ona kũngĩthiĩ ũguo mathiĩ magĩe mwana rĩ we nduona nĩ aingĩria gĩterenge-inĩ atakahota kwĩruta haha naho hena mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ she is in love with a man akauga mũthuri this man nĩ amuonagia wendo mũno
agacoka agakinya handu agacenjia he goes mute agakira agakira we kihinda na akuga nginya akablock thimu ciake akaga kumuera thimu na amutumira nginya messages akaga gucokia then all of a sudden akaumira ringi riu aramwira operator arauga ni akoretwo na stress tondu muthuri aramwira ena stress ona nerenda guthama kuria ikaraga na kuria arenda guthamira gutiri mundu arenda amenye tondu anga I think mena squabbles na mutumia wake no muiritu arauga ni endete muthuri uyu muno no akauga I have fears about him until nisaidie vile nitafanya. Okay, koguo wendo uyu ri no amathituka wihindi ukangana wendo wa cebe ro inagirwo ni uria riu ri agacoka o rimwe agathie anda agakira na akaburo kunginya thimu no riu ri he handu ndanyita ati ekaga muthuri uyu ni ahikanitie koguo hindi ino arathie mute kana hindi ino arakira ri akoragwo agi concentrate na family yake no hindi ino ninge oka ri riri ni ihinda riake koguo muiritu uyu ri wendo ri wake ri ni gutahirio atahagirio no tuwe wiyoyagira koguo hindi ino aramwariria ri ni kawendo karia mutahiria agakimuhe hindi ino na wathie mute ri ayaga wendo cio wothe utari diluted akanengera mutumia wake na family yake koguo muiritu uyu ri hari undu akwenda amenye atiriri arenda mundu utangihota kumwenda na wendo wothe utangihota kumuhe wendo wothe hari undu ungi naguo ni araugiria atiriri ena mathina na ni arenda guthama na ndarenda mundu ona umwe atia amenye iyo ni sign ya kumwira atiriri iyo ni njira ya kumwira atiriri ni ri ni ndiraigua nyumi uturo-ini waku koguo ona ndathie kuria ndathie ndigucoka gwika atia gukwariria in short ri muiritu ni mute no muthuri uyu ri ni amuteaga no karingaringa murango wa ngoro yake ri muiritu akamuhingurira riu koguo ni abataire kumenya atiriri ahinge ngoro yake nigetha muthuri uyu ri atigage kuingira ririenda na akauma ririenda tondu riu ri ni aramuhat na ningi ri muiritu uyu ri ni araterwo mahinda ma mwendwa wake uria hihi angiona in future riu koguo ri utari wa on and off utari wa gukana cebe ugacoka ugathira koguo ri muiritu uyu ri ni eherere maisha ma muthuri uyu eherera maisha ma muthuri uyu ri nigetha ahote kuona mwendwa wake utiri hindi ungihota kwenda mundu uroka na mururumo na mathituka agacoka agagute agoka ringi na mathituka agacoka wendo nduhana uguo wendo ubatairio gukorwo ri constant na wendo ri ndwagirirwo ni kugairwo wendo utahagirio na kaihuri uri ungi munene ugathie gutwarirwo mundu ungi ni eherere ino bathi ni jihure na nikio kiratuma oneke tari wa gucuhire wa gucuhirira undu uria ru mwiri tu abataire gwika ri ni kundino na break up ino na carie njira iria ku move on nayo ni onarua tutana ikiria ri reke tucokie giki ke mwiri tu arauga we ena kana no mundu ra magire kana nake ri arauga he doesn't take care of the kid but rimwe na rimwe ni amuhuragira thimu kumuria how is the baby doing yes our communication is poor no rimwe na rimwe nitucemanagia na tugakiaragia na akauga tiga riria macemanitie uyu angigura kindu takanyamu karia megukiria hihi ri from there ndari undu ungi ekaga wa guteithia mwana uyu riu aroria atiriri Aunty Trufena do I need to keep communication with such a person uyu ni baby daddy na no tumwitire deadbeat twamwita deadbeat ni undu ariri no waigua ndateithagia mwana na muteithagia na hindi ria monana na amaguragira o irio cia hindi iyo macemania o irio cia nda agacoka ningi agathie mute mwiritu ni abataire kumenya atiriri mwana kiori ndari interested nake nginya na mwana wake na ndari nginya interested na relationship ndagakorwo arethingiriria mwanake uyu wi tondu niwe ithe wa mwana abataire kuikara na mwanake uyu okorwo ni amwendete tondu gukorwo ari ithe wa mwana ri it is not automatic akorwo ni amwendete na gukorwo ari ithe wa mwana ri amenye ti mwendwa wake tondu ko ni mwendwa wake ri ni angiramurumburia na
ningĩ gũkorwo arĩ responsible father rĩ nĩ angĩrarũmbũria mwana ũyũ mũirĩtu rĩ nĩ eherere accept atĩrĩrĩ rĩmwe mũndũ rĩ nĩ agĩaga na mwana na mũndũ na akaga gũkorwo na bata nake na atige gũtua atĩrĩrĩ tondũ nĩwe ithe wa mwana rĩ ngũmwĩthingĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico atigane nake tondũ o ũguo arathi na mbere na gwĩthingĩrĩria rĩ noguo gũkorwo arĩ frustrated but in case mwanake ũyũ akenda gũteithia mwana rĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi agacenjia na gũtuĩka andũ maticenjagia andũ nĩ moĩ ũrĩa mekaga people know what they are doing nĩ akamũteithia no mũirĩtu ndakana mueta mwendwa wake akamuya teithe wa mwana no thaa ici kanda ĩno ndĩrĩ na bata na mwana ndĩrĩ na bata nake na ndĩrĩ na bata na relationship akuje feelings ciake commitment yake na wendo wake eherere relationship ĩyo makorwo na hihi hĩndĩ ĩno macemania akorwo akĩenda kuona mwana wake kana no arakũra eni na rĩu andũ aya deadbeat rĩ nĩ mendaga kũigua mwana wao nĩ ara survive no deadbeat rĩ matikoragwo na bata na mwana ũcio nĩ arĩa ũiguaga mathi harĩa arũme arĩa angĩ makauga ni mwana wakwa athomagĩra kuna no nginya fithira mwana ũcio arĩhagĩrwo matimenyaga rĩu deadbeat rĩ makoragwo me very passive makoragwo marĩ andũ akwaria ĩyo andũ akwaria na deadbeat to ũcio rĩ abataire kwehererwo tondũ nĩ arenda kwĩ-identify na mwana no ndarenda kũmũteithia nĩ ũraimagine akĩmũtwara hoteli akamũgũrĩra irio o cia hĩndĩ ĩyo mwana ũcio akarĩa kĩrũcio noke rĩu koguo arenda tu gwĩtwo ithe wa mwana no nĩ ithe wa mwana nĩ kũrera ithe wa mwana ũrĩa kamiri nĩ ũrĩa ũreraga mwana no ti rũratinda akĩũria kana nĩ arĩire kana nĩ anyuire kana nĩ eruhire kana nĩ airire na ndaramũteithia nĩ atigane nake reke twambe tũikĩrie kidogo nĩ tũracokereria na Aunty Trufena kũndĩ gwa kabebe kayo ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 45 na no tũrakũririkania thimũ-inĩ yaku wahũra star 496 hash star 496 hash hau hena mbeca wega biũ wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 300 nĩ ũndũ wa kũhũra star 496 hash ũgacagũra box ĩmwe ũgacoka ũgekĩra mbeca gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 coke wĩkĩre pin ya M-Pesa tũracokereria na Aunty Trufena wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Wakiruba aka Baby Two. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wewe wajerire kule tu atene sikara muno kana ite gatheru ira kana itanu no atire gathi thabari ndaihu ukinya kwambira akĩambia gũcanjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. We matatu bathi irahiũka na thibindi ngananie mũkinye na ihenya squad ciongerereke naguo mũrangi mũingĩhe Petals Driving School nĩ twĩtĩkĩtie mĩoyo ya andũ nĩ ĩrĩ bata dereba ũrĩa ũkuĩtwo ona ũrĩa ũrahũthĩra bara na njĩra ya magũrũ. Our PSV driving course nĩ ĩkĩrĩire good character, discipline na road safety. Kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petarsdrivingschool.co.ke. Nyendaire masebo saina tono endo wake ni mwega nigerire ngoro-inĩ yakwa kĩrĩa nderirĩirie ngĩkĩona gũtirĩ ũndũ njugaga nowe nĩndĩmwendete na gatwaitwa ndige no anyonirie gĩkĩga ngĩanĩrĩra kiuga nĩ wakwa mami nyendaire masebo saina mami nyendaire masebo saina mami nyendaire masebo saina
mwene niagite mwene otari kindu niagite kindu ndukanaga naria mamui magindu mathuga gutura ni mageririe magitorio na mundu moigaga ni wao na ningiuga ni wa kairitu nerirwo ni mutuga kwene mami nyenyendeire mase gucaina mami nyenyendeire mase gucaina mami nyenyendeire mase gucaina Morigo irani yakwa Wandayana Kideria mwachari wa wahito Ekuria jiri Mwenga gose na tawo saina Kinya metu wano mesainu Mudira wakeno mosainu Koruga wakeno mosainu Nanieke muepini namba Yake doge tane tionanie Aodega tare na kieha Tamuyoka kurido siode Mami Nyenyendeire mase gucaina mami ino ni kanda ya Kanunga. Oh yes. Tago John Jage. Very towering musician. Yes. Kameme kayo kamo ija tukinyeria 11 na ndagika 40 na actually na ndagika 50. 10 to 6. 10 minutes to 6. Tuliona anti Turufena. Ketwambe tucokererie tucokie ciuria igire tutanarikia. Hege kikia mwana ke urauga atiriri no miaka 24 akauga ni ahigetie muiretu magikarania for 2 years ndio akauga he was 22 muiretu agia mwana makihitania mwana takinyetie mwaka omwe makihitania na muiretu akioya mwana na akiumagara no ru thaici ni anjetie kwirira na neraigua ta ngenda muiretu riu acoke no a engage muiretu ri muiretu nake akamwira ni amuvire onio na arahanga uria guthie kuria Gulf na ndangimucenjia meciria riu arauga anti nisaidie I feel guilty riu ri noigua alafu miaka eno irahikanio ya below 25 ri especially the one miaka 25 kwanza hari mudurumeri iyo ti miaka miega ya kuhikania kuma 25 hau niho tondu at least ni ugukorwo weyoneire maingi ino ria kuigi ni kuona mengi haya riu ni matiganire na riu mugutigana na mundu ri ona ungicoka mwire ni mugucokanwo umenye kahinda gaka mwatigana ri we ni wacaria uturo waku nake muiritu ni acaria uturo wake na ningi kahinda gaka hindi ino andu matigana ri mundu ni ecaragia na akemenya na kahinda kau ni very crucial tondu kahinda kau ri uyu wa mungi break ri uyu ecarie na emenye ri no age gucoka thiini wa relationship iyo koguo u niguo muiritu uyu ekire riu mwana ke wabataire kumenya atiriri muiritu uyu ri ndari na bata na kihiko ringi na ni ecaritie na akemenya kana hihi akamenya atiriri relationship ino ndiagirirwo ni gukorwo iho koguo ri accept break up na ihenya o uria kwahoteka na rekererie muiritu move on na muturire wake hihi undu uria angika ri no kurera mwana tondu riri ndangiforce muiritu amuhikio na angikorwo niwe nyina mwana wake tondu riri niwe wendo nduringanagiririo na wendo ningi ndutindikagiririo riu koguo ri amwire atiriri no sawa etikire itua ria muiritu ucio undu uyu angika na ihenya ri ni gwitikania na muiritu uyu ati nie ni ndatigana nawe riu hihi ura mangiaririria ni riri ndi supportaga mwana wakwa atia mwana ke onake ehugure mwena uyu ungi tondu na muiritu ni ehugurire mwena uyu ungi acarie muiritu wa gwika atia wa kuhikia ni atige ku feel guilty tondu relationship breakagwo ni andu eri koguo ri ti ati niwe wa breakire no ya breakirwo niyo mari eri hihi maremwo ni kuhotana na hihi no koma tiagerirwo ni gukorwo main the relationship in the first place koguo eohere na move on atuatiriri ni akuona muiritu ungi ukumwenda maigire kihiko-ini na mage gutigana yes dieka hiki nikio tukurikia nakio an interesting one oni mwana kia rauga atiriri he is 23 years old akauga for now sina girlfriend anti Trufena nikinyonga twice a week hiyo iko na shida kule kiu ni kiaritu hai no hatikire na thina ni ngugeria uria ndeka atia ukuhota ndahota Ruri hĩndĩ ciũria ici nĩ tũcoketie mũno cio horo wa kunyonga kana masturbation na anake rĩ nĩ marorĩra mũno
mwena uyu wa masturbation tondu ni marauga atiriri wa mbere ri tukiri mbeca urakibatara ndugia na guoya ati muiritu hinya kuhanda na gutire ruo rwa break up no ni njira njuru muno na ni waigua uyu ri ekaga uguo maita meri na riu ni waigua ranjuria kana ni wega na nie no ndingimwira ni wega tondu ti wega masturbation ri uria yikaga hari mundurume ri uyu rekenia ewika ri ni ati ni tumaga muno undu wa mbere ukaga gukorwo wi comfortable na mutumia tondu uguo ureka ri gutire kiga kia mutumia kingihota gwika uguo na ningi ri undu uyu ni utumaga aingi ni njiguaga makiuga atiriri wona marikia ri ni maiguaga me guilty na makaigua me dirty koguo andu aya ri ni magiaga na low self esteem na nikio meyumiragia makauga meke atia matarwo riu koguo ri ti habit njega ona hanini tondu no igua ni raki reduce your low self esteem undu uyu ungi naguo ri ni utumaga one atumia tari object kana ire tutari object akuona na kimwiri andu hamuone tari mundu riu koguo ri ona ke approach muiritu ri ndamo approach agate maikaranie thini wa relationship amo approach agata sexual object tondu ni amenyerire gwikenia just for satisfaction koguo mwanake ono korwo ni arekenia arekenia kana uoreka masturbation twice a week ri ni amenye ni njira njuru muno agerete tondu na riria kagia muiritu ri ni akarimo ni ndira kansuraga mutumia uraumire kihiko-ini thutha wa miaka 10 na raugaga atiriri ahikiire muthuri na ndamenyaga muthuri uyu uguo niguo ahana riu koguo ri muthuri uyu ri arokaga monane kimwiri o riria muthuri arenda mutumia agie na mwana no hindi ni wengiri araikaraga gwake na aranjiraga atiriri undu very weird aranjiraga atiriri ati macuka ma muthuri uyu moririri maria ruwe akomagira rumu yake ri aramarutaga rimwe na matirahuragwo arathiaga amaikitie dustbin no mutumia uyu ri arauga atiriri tondu ciana ni twaigania ri na riu ni ndihota kumuthondekera ciana ri ona ni urite na akora ki na akora biu mwanake wagereire gacira koru muno na ndageciria ati ona hikania ni akanina masturbation tondu ndungimenyeria mwiri waku gwikaga maundu mamwe ucoke wiciria ati mwiri ucio waku ri automatic ni ugacenjia wa hikania koguo ri ino ni danger nene muno na no afuje kihiko ni undu wa masturbation it is that serious, it is that dangerous riu mutumia waranjiraga ati nikio kiratubire njike atia nyume na ake muthuri aramwira atiriri ni ndingihota kwaga gwika undireka tondu ni undu ndekire atia ndamenyerire okay reka tukahingira hau umuthi riu tugikahingira ri hena designer ni ahonire kuguru akigwa hindi ya maandamano kawima sasa na niwe uthondekete ona ni waigua ona ngoni umuthi arauga ndi smart mu impeccable riu ni agitumire ngeithi na njira ndimugeithie na ni hari Sami wa kuria AIPCA Kiambu na ni akoragwo na spa o hau Kiambu hau town uguo na AIPCA ni kuo twari Sunday tukiariria youth na no tugakorwo kuo mweri nya tanibs ongiariria majenzi mayuthi wangu ni majuyo uguo na ni kwenda kwira mundu wothe urathikiriria ani follow na ndakage ku follow Facebook na TikTok ukinyandikira message yaku ri tika kunjira hai uga hai na wandike kiuria ki uritie kiuria ona ndukanjiria atiriri hai antini kona shida uga thina ucio nigetha ngicokia ciuria ici ri ngacokaniria na giaku nayo TikTok ni thiaga live koguo ona kuo anifollow ku ni turiaragia na tukaria muno ndakena muno tuonane next Wednesday asante sana na